Thaburi gĩkundi kĩa mbere mũrango wa mbere. Gũkena rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu na ndarũgamaga njĩra-inĩ ya arĩa mehagia, kana agaikaraga gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa atendi, no rĩ nĩ kĩrĩra kĩa Jehova ekenagĩra nĩkĩo, na kĩrĩra kĩu gĩake akerurumagia ũhoro wakĩo mũthenya ona ũtukũ. Agakĩhanaga ta mũtĩ wahandirwo mĩtaro-inĩ ya maĩ, ũciaraga maciaro maguo hingo yamo yakinya, mathangũ maguo namo matihohaga, nake ũndũ o wothe egwĩka nĩ ũgacagĩra. Arĩa aganu matihana ũguo, o matariĩ ta mũũngũ ũrĩa ũmbũragwo nĩ rũhuho. Tondũ ũcio arĩa aganu matingĩĩtirĩrĩria hingo ya ciira, kana acio ehia meyũmie kĩũngano-inĩ kĩa arĩa athingu. Amu Jehova nĩ njĩra ya arĩa athingu oyaine nayo, nayo njĩra ya arĩa aganu nĩ gũtũma ĩgatũma. Mwandĩki wa Thaburi agagĩtũririkania atĩ gũkena nĩ mũndũ ũcio ũtatwaranaga na ũtaaro wa arĩa aganu, yani mũndũ ũcio ndathiaga njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu, ona ndarũgamaga itindio-inĩ cia arĩa mehagia, ona kana gũikara hakuhĩ nao kana gwĩka tao.